na thuri ethi anake na iritu na ciana nyinyi aya. Kiugo giki ni kiugo githiini muno tukiaria uhoro wa uthamaki wa Jesu Kristo. Toniwe woigire ari othe wanengerire tiga mundu wa gwite hatirio no mwe ndateire. Ari na rithe witu ni kuri na ruru wihoke mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaneria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nawe hinya wa Ngai ũrogũtongoria, wega wa Ngai ũrogũtongoria, Ngai witũ arwetĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai kiria tukoragwo na kiuga Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na wega wa Ngai witũ ũmũigane na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Aria turanyitanira nao twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa kiugo kia Ngai kiria Ngai witu atuhete na kiria Ngai witu atumenyithitie wega uhoro wakio na tugakũrana tugataũkwo tukohiga na tugacokeria Ngai witu ngatho muno. Mahinda maria Jesu Kristo abatithirio ni Johana, mahinda maria uthamaki wa Ngai waharũrũkire no gĩconfirm ukiuga uyu niwe mũrũ wakwa uria nyendete muno mũiguagei. Iyo yari confirmation na andũ makĩigua mũgambo wa Ngai, andũ makiona roho mutheru wa Ngai aikũrũkĩte igũrũ atariĩ ta ndutura akiuga uyu niwe mũrũ wakwa uria nyendete muno mũiguagei na mwathĩkage nĩ tondũ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngeciria mahinda marĩa Jesu Kristo arĩkirie kũbatithio nĩguo aingĩrire werũ-inĩ muthenya wa mbere o nginya matuko maria atũrire matuko 40. Kindu kiria kia mbere gĩa kũmũnyitũkia nĩ roho mũru, nĩ daimono, nĩ ndamathia, nĩ saitani akĩmũkora werũ-inĩ akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũkĩrĩe. No hĩndĩ ĩyo mũrũ wa Ngai nĩ aikarĩte matuko maingĩ mũno werũ-inĩ
na nietiririe roho mũru, roho wa wara, roho wa ũhinga, na wokĩte na maandĩko, wokĩte na kiugo kĩa Ngai, wokĩte na njĩra ya tarĩ kũũmĩrĩria aromĩrĩria Jesu Kristo. Nĩamuonirie mothamaki mothe ma thĩ na akĩmwĩra niĩ ũngĩndurĩria ndu ũngoce. Mothamaki maya mothe ma thĩ, nyũmba ici, mĩgũnda ĩno, ngari ici, betha iria ciĩkuo, iria thondeke na iria itarĩ thondeke, nĩ ngũkũhe ũngĩnyinamĩrĩra ũndurĩrie ndu ũngoce. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũũgĩ ũrĩa warĩ na Jesu Kristo nĩguo ũrarũo naguo mahinda maya, na nĩguo ũrageria kũhũrwo nĩgetha wage kuona kanya, tondũ nĩatoririe mũcukani na njĩra ya kũmwĩra nĩ kwandĩke, onake mũcukani amwĩraga no kwandĩke, ũguo no kiugo. No roho wa Ngai agĩũka agĩtungatĩra Jesu Kristo, akĩambararia Jesu Kristo, na akĩra Saitani thiĩ ndiga, Mwathani aroga maroho. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ona ũthamaki-inĩ wa Saitani rĩ, mahũthagĩra kiugo gĩkĩ. Ona ũthamaki-inĩ wa ndumari mageririe Jesu witũ na kiugo gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũrakinyirie Jeremia 29 na tũrakinyirie mũraini wa 24 na tũrathomire hau. No nĩ kwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 23. Laini ĩno nĩ ĩrakuire andũ aingĩ mũno, ona niĩ no ĩranguire mũno. Na rekei ndĩmwĩre, nĩ wega kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29:23, atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. O iria itamathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wa mo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ aingĩ mũno ngoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũratambũrũkire meciria-inĩ ma andũ mũno, na ũhoro ũyũ nĩ ũraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, na andũ marataũkwo ũhoro wa kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Ndũngĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ ũcoke ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthiĩte wega tondũ ũndũ ũcio tũũtaranagĩria ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũikagio na nja. Noguo nĩguo Ngai ekaga, na nĩguo Ngai endaga. Ndũngĩona wĩ mũndũ mwega na wĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kana maitho-inĩ ma andũ. Ũguo nĩ tũgwetete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, nĩ twambararĩtie rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, tondũ tũroima kĩgongona-inĩ tũgacoka tũkaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Tũrathakĩra kĩgongona-inĩ tũkĩra andũ nĩ kũhunjia tũrahunjia na nĩ kũrutana tũrarutana. Bwana asifiwe sana. Tũraringanĩra itherũ kĩgongona-inĩ o tũkiugaga nĩ Ngai tũrahunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ othe thĩ ng'ima nĩ magwetete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Waganu ũyũ wa kũgweta rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ nĩ ũtheremete mũno, na itherũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrethwo mbeca narĩo, tondũ andũ aingĩ marenda kũrĩa kũragwetwo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtige kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Na itherũ ti kuuga nĩ mĩtheko mĩtheri. Itherũ nĩ kuuga wĩ waganu-inĩ, nĩ itherũ wĩ narĩo ndũretaũkwo na ndũramenya.
nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. Na Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu, na kũrĩa twanagweta, na kũrĩa onani ndanagweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ, Ngai ũndekere na ũriganĩrwo, na ũtharie mehia makwa, ũthambie there na thakame ya gatũrũme. Jeremia akiuga andũ aya nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu, na mekire ũndũ wa ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharania na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni nĩ twarĩtie kĩgongona-inĩ. Ngai tũrekere. Nĩ tũhenanĩtie ũndũ mũhũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ honokia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro wetũre. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, nĩrero ya ma hatarĩ itherũ, nĩre kwetũre kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, kũrĩ andũ arĩa marĩ a rũũru rwa Kristo, kũrĩ andũ arĩa marĩ, Mwathani arogocwo, na hinya wa Jesu witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we, na tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, tondũ nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha, nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma oragani, nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Nĩ wanona no kaigua mũthuri oragĩire mũtumia wake kĩgongona-inĩ o marĩ ũtungata-inĩ o bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ Ngai nĩanĩkaga kĩgongona na njĩra ĩrĩa kwenda kwanĩka kĩgongona nayo. Ngai nĩanĩkĩte igongona nyingĩ, no nĩ ikũhithanio mũno, nĩ ikũhithanio na ihithanio mũno, na wageria kũruta andũ maũndũ matingĩigua na matingĩnyita. Tondũ thĩinĩ wa igongona-inĩ ici andũ nĩ magwetete rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Andũ nĩ maringĩire ciama kuo cia ũrathoni, ciama cia ũragani, ciama cia ũtunyani, ciama cia ũhenania. Maũndũ marĩa mareka kuo nĩ maũndũ ma maheni, na nĩ maũndũ mwĩoneire na maitho. Na nĩkĩo mũrũithe witũ Ezekieli aririe akiuga, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na akiuga banga thama mũthenya barigici, tarĩ munĩko kũrĩ wĩtigithũkanie na andũ aya kĩruka kĩremu. Ariũ na ithe witũ, andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ matiũĩ maandĩko, nĩ moĩ maandĩko. Andũ a kĩruka kĩremu ti atĩ ti ũgĩ, nĩ ũgĩ na nĩ mohĩgĩrĩire, na nĩo marĩtie ũhoro wao nĩ mathayo, atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ũthome maandĩko macio wega na nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, nĩgetha andũ aya Ngai mateithĩke, nĩ tondũ nĩ monyuma namo kĩroko itanoka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ũguo rĩ, ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu, rekei twehere maũndũ-inĩ ma ũrimũ, rekei twehere maũndũ-inĩ ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twehere maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. Rekei twehere maũndũ ma kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ. Ndũkae kwagaga harĩa ũrĩ. Na ũngĩagaga wĩtĩkio-inĩ waku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Ũngĩte focus yaku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Angĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ matua ĩhotaga gũtua, Bwana asifiwe sana, ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩhotaga gũtua, no ĩtuĩrĩirwo nĩ mũndũ, kana ũthikagĩrĩria mũndũ ũngĩ nĩgetha mume thutha, wĩ maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Na andũ nĩ maratitikithio mĩrigo nĩ mũcukani matekũmenya na mategũtaũkwo. No nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa maũndũ ma ũkĩĩgu marĩa matwatakaga meciria maitũ rĩrĩa twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩrĩa tũrĩ ũrutani-inĩ na rĩrĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa ma. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩ gũte muoroto. Ũndũ wa mbere ti gũkorwo ndũĩ gũthoma. Ũkĩĩgu ti gũkorwo ndũĩ gũthoma. Ũrimũ, ũkĩĩgu ti gũkorwo
ndui githungu kana githweri kana kifaraja kana kijeremani ucio tiguo ukigu. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni kiugo kia Ngai. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni mugambo wa Ngai. Ukigu ni gukorwo mundu no kiaheane uhoro wonie thiini wa roho umume thutha. Ni kwari mundu wetagwo Thaddeus wiho waragia maundu na andu makamuma thutha muno. Bwana asifiwe sana. No Biblia Gikuyu imwitaga Theuda. Leto niria thekirie Reverend Lecho muno rimwe tene ngimuhe uhoro wa Theuda. Ati nieyonaga ni mundu ma. Nieyonaga ni mundu karau. No riria nyitukirio kirinde kiria giothe kiamumite thutha gikihurunjuka. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mambiriirio ni mundu ni mathiraga, no maundu maria mambiriirio ni Ngai matithiraga. Maundu mokigu ti gukorwo ndui kwaria ruga. Maundu mokigu ti gukorwo ndui guthioma. Ndukanaigwe wi mukigu kiugo-ini kia Ngai. Ndukanaigwe wi muritu uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu kigu andu meciragia ni ndingihota kuhunjia tondu wa mbere ndioi githungu, ndioi githweri, ndiri ruga njo. Ucio ni ukigu. Urabatara kuhunjia na ruthiomi ruria waragia. Icio ingikoragwo ciimba cicio korwo nduri wamenya. Na nikio kuona iheo ici niciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athiĩ kwa Yunani akaria Kĩyunani gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kwa Ayahudi andũ makorania, githĩ tũtiraiguĩte akĩaria Kĩyunani? Karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twaigua ningĩ akĩaria Kĩyahudi. Uguo ruge koragwo imba cici ndukanamake. Ningĩ akaingira kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi, ningĩ akaingira kwa Roma akaria Kĩroma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitũ ndararagia Kĩyahudi. Andũ a Ngai nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩria wa gwitũ? Uyu mundu ni aratũrigithia. Gikoragwo ari kiheo namba cici. Neyo ndikana gutange. Utahetwo kiheo kia ruga ndukanatangike. No gikaigwa ndukuhota kwaria tondu ndui ruga, ucio ni ukigu. Toni hari na ruga iria ui tondu agiciarirwo waragia na moko. Na aria maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime. No ruga yao ya kuhunjia no mahunjagia na moko macio. Na aria maragia tao makamenya na makaigwa ria kurerwo. Bwana asifiwe sana. Ni turatwarana andu a Ngai. Maundu mokigu niwe kwinyarara. Ndukae kwinyarara, ndukanae kwira, ndukanae kwinyarara na ndukanae kwihuthia. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kwira. Ona wi gatagati-ini kando aingi mohigirire maundu-ini gukira hihi, ndukanae kwinyarara, ndukanae kwihuthia. Tondu gukorwo wi lebo-ini ya maundu maya mokigu, ndukanae guthario meciria maku ni mundu wina mwiri na thakame. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arondeithia. Bwana asifiwe sana.
Undu ungi wa ukigu ni kuinamirira mihianano. Undu wa ukigu uria urakaritie Ngai muno ni kuinamirira mihianano. Na ni kuri andu mainamirire Ngai ya miri. Nona mwiri uyu njikana nitokonyita ugakorwo ni uinamirire mwiri waku, yani ni wiyendete muno uhana tareke huthire kiugo kina ndukangue uru na ndukore kanitha ni waigua uhana kanyau kana kanyau katoto ukikangalia mzuri kienda guikara hau gitiini gekunite ni gucaira mwiri uyu. Ndirageria kurehe kaundu karia kangituma understand uria ndenda kuga. Mwiri uyu nduikagia ng'aragu-ini, ni umenyagirira muno ndukahute, ni umenyagirira muno ndukahie ni riua, ni umenyagirira muno mwiri uyu ndukae kunyota, uikaraga hau umenyereire mwiri uyu. Ni kuri andu magakorererwo meyendete na mendete miri yao gukira Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, na wataũkwo ni hekalu ya Ngai bata ni kumiiga iri theru, bata ni kumiiga ikiugo-ini kia Ngai, na nitubatie ni kumeciria na kumamenya nigetha tutigakorwo ti orotha-ini ya andu aria kiigu aria marakaritie Ngai na urimu. Haya, imiariria-ini ri urimu wa mundu ni umenyekaga, ugi wa mundu ni umenyekaga. Ngai witu ni mwihokeku, ni kwaragia undu ukaigua andu othe moiga mundu ucio ni ari undu muru muno, ni ukiigu na ndurakenia Ngai. Maundu mokiigu maria mekire kuria Isiraeli tareke ngwire ni tukuma lebo-ini ya kwigutha githuri, ni tukunyihio ni Ngai, na ndukende kunyihio ni Ngai, winyihirie Ngai, tondu wanyihio ni Ngai ukugererio lebo-ini ya mundu gwitwo Ayubu. Itikira we kunyihiria Ngai gukira kunyihio ni Ngai. No nyite kiugo kiu, tondu kunyihio ni Ngai ukugererio process nditu muno ya mundu wetagwo Job, Ayubu kwa Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Ayubu mwiro wake wa ngoro na mwaririe wake nionaga ni mundu kuri, no mwiri uyu ngitia naguo ni ucongihagio ni Ngai nigetha gatiga gwitia na mwiri. Mwitio ngiambatira muno ni uharurukagio muno. He kiugo huthagira kia muthini mwitii. Muthini mwitii no wecirio ni mundu rabatara uteithio waku, no akuheaga condition ciuria kwenda guteithio. Ni muthini no ni mwitii, na andu acio ni aingi. Andu acio ni aingi na ni makurigicĩirie nginya na aria muceranĩirwo nao. Uthiaga kwira mundu ngwenda gukuigira biashara ya kwendia scrap waigua ndukuiga ya matharu ikara, no akwira ni ndi wa mundu wa guthie kuguikara mascrap-ini. Riu uretia ni tondu wina mbeca na ni mundu kwenda guteithia.
tondu mwiri uyu ni witiaga no mwitio wa mwiri ni ukigu mutheri ni urimu mutheri ni njui wanekora hatikaini iyo ukenda guteithia iyo sister ukamwira na riu ri tondu mani uyu gutuma itambaya ri ngugurire Sarahani waigua ndukunjigira mbiru ri ikara na bia ciaku ndukone ta urandeithie ni muthini mwitei maundu mokigu ni maingi maria maturigiceirie na ni mokaga mari urimu mutheri. Bwana asifiwe sana. Nijui wanekora hatikaini moigua mutikundeithia mutitie kundeithia ngue kwa jari mamwanyu aigua ngue woi muiga mwana wakwa kue na igani egukua mugatwarithio ria kamute na mutikararia muciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na arithe witu tondu Isiraeli ni mekire maundu mokigu ni kuri andu mabararagia ciana ciao ndukanabararia mwana waku kwi Ngai agagwika kiundu muthenya umwe thituke ndukanabararia muthuri waku kwi Ngai macio ni maundu mokigu ndukanabararia mutumia waku mwabararia kuri Ngai macio ni maundu mokigu ndukanabararie bishop waku kana ki bishop waku kwi Ngai abararia Ngai ithenya-ini ria maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Ndi kuri mana abararia ciari yao kuri aciari mana abararia ciana ciao ni maundu mokigu. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe o andu njui mari na kana kamwe ga kairitu na mari ahonoku muno muthuri ucio ari muhoi Ngai muno mutumia ucio ari muhoi Ngai muno na mari na kana kamwe tu ga kairitu na gagikoro kairitu kau ni kanyuaga bangi ona geka apostle gagikoro maundu maria mekaga aciari matioi andu itura matioi andu a family matioi ndakuhe uira wiho mwana ucio ni niokire kwiitururira kuri ni ona kinjira undu kuria njatha-ini ndarugamire na giti tondu oikaine ni mwana wa apostle akijira kwi hindi atwikire addict na bangi anyua mithogoto iriu akijira ndari akoma gwake gutari bangi gutari njohi no hindi wa ciari marabararia mwana uyu ta Ngai murekie ena maisha make murie mathirie muoyo we ni muonetie njira iria yagiriire ni Ngai wahonokirie mwana ucio Ngai kumwihonokeria athire kira babao ni aria gucia bangi baba wake ambiriria guthioma tondu oi ni maheni oi ni muiritu mwega tondu akinya ni kanitha guthambia iti ona karigo bangi gucirie thaa cigana njohi nyuirwo thaa cigana wahota kwambararia mwana ukorwo ni maundu mokigu ureka wahota kwambararia muthuri ukorwo ni maundu mokigu ureka ambararia Ngai akorwo maundu maria marekania na guku hitho-ini matirandamana na uria we witikitie na uria we ui tigai kwambararia ciana cianyu cianake na ciairitu ni murambarariria mihianano hau na andu aingi maiguaga ari ruo na ari thina kwirwo atige kwenda kababa na kamama na atige gwaturikia
kababa karetwika kibaba kamamu karetwika kama miga kiongithie ni haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ. Maũndũ mokĩgu ma kwambararia ciana citũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO. Mendaga gũtua matua na FIFA ya CEO manyariri andũ. Tonyenda gwĩtua mwega, ũcio nĩ ũndũ wokĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. No andũ nĩ makuithĩtie mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono. Na tũrĩ athia rũgendo. Ndwĩũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ. Ndwĩũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ. Nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ. Ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria tondũ andũ matikũĩ ũguo. Tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira uri lefo-inĩ ya ũndũ ũyũ wokĩgu. Tondũ Ngai ndakũmbĩte ũkeira kana ũkeyaga. Na weira nĩ ũcokaga ũgetaũkwo na ũkemenya. Ndũkahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mephibosethu. Nĩ agĩrirwo na kũrĩa aikaraga. Acoke oke metha-inĩ ya mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguo. Kai niĩ ndario ta ngui nguo ĩ. Kai Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mephibosethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ. Ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ. Niĩ rĩu nĩ ndatuĩka archbishop rĩu. Nĩ ndatuĩka bishop rĩu. Rĩu niĩ ngũgĩ. Tiga kwĩnyarara. Kwĩnyarara nĩ ũndũ wokĩgu. Kwĩira nĩ ũndũ wokĩgu. Rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana andũ nĩ megũthikĩrĩria. Ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩ enda kwambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra kanitha rĩ nĩ wendaga humble beginning. Ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya 2 bedroom. Are you serious? Are you okay? With 2 people only? Gimana twambĩrĩirie tũrĩ na mũtumia wakwa. Wow, that's great, very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ. Ona ũmũthĩ ndarĩambĩrĩria. Nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wokĩgu. Ihinda nĩ rĩkinyire. No ndũrarĩtaũkwo. Ona thiĩ gũitĩrĩria maguta mũkawa-inĩ. Ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo mwarĩ wa ithe witũ. Hakuna madhabahu iko mahali pale. Na ndigoka kĩamũro gĩaku. Na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ eciragia na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩmumĩte thutha. Ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtĩo nĩ ũndũ wokĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ.
na makiaria ndeto cia maheni. Mwathani arogo so Ngai arondeithia ndikanaririe mundu ndeto cia maheni, ndikanarie ndeto cia maheni, na Ngai atuhonokie maheni-ini. Bwana asifiwe sana. Ndukanarie ndeto cia maheni. Ndukanatongorio ni maundu mokigu. No kigu wa mbere waku we ukigu waku wa mbere ni kwĩira na kwĩnyarara. Cio nĩ ũndũ wa ũrimũ, ũreĩra nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩira, ndukae kwĩhũthia nĩ maũndũ mokigu, ndukae gwĩtĩĩa nĩ maũndũ mokigu, ndukae kwambararia mũthuri guo kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkigu. Na andũ aingĩ matienda kũigua athuri ao makĩhutio kana atumia ao makĩhutio kana ciana, ona no more kanitha. Andũ aingĩ ona matienda kuga sisters ciao na brothers ciao ikĩhutio, no mathame kanitha rũcinĩ. We ũrahutia my brother na niwe Diana niwe nyuaga. We ndũkere my sister ũguo, no menye ũrĩa tũteithĩtie. Akĩrĩ we tiga nĩ my sister rĩ, ithuĩ tũtangĩkĩrĩ hau tũrĩ. Ciana ciakwa tiga nĩ my sister itangĩagĩthomire, tiga nĩ my brother itangĩagĩthomire, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Nawe menyerera ndukae kũninithio narua nĩ andũ arĩa ũnyitagĩrĩra magĩkwambararia ta Ngai, tondũ kanua-inĩ kao kaihũrĩte rũgoco rwaku, na rũgoco rwaku rũngĩtherema mũno rũgithie Ngai agocwo tũnua-inĩ twa thĩini aya na andũ aya ũnyitagĩrĩra, andũ a Ngai, gũthenga we ũthiage. To kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario mũno, na kĩo gĩtũmaga wone andũ ona magĩka maũndũ mokigu. Ũkahũrĩra iyo sister thimũ, we abũi witũ andũ maraiga atĩa kũu itũũra rĩu? Andũ maroiga nowe, andũ rĩ andũ maragwĩtigĩrire. Andũ nĩ mendete tũũndũ tũu, nĩ tũũndũ tuokigu. Bwana asifiwe sana. Nĩndathekagia mai wife ndigĩtũgerete gacĩra kangĩ tũgĩthiĩ gathanji ngĩmana ona mũciĩ ũyũ mĩaka itũ yo nyinyi witũ rĩ, to tũcerete na ciana cia mũciĩ ũcio. Mamu wao baba wa famĩlĩ ĩyo nĩ arwarire na akĩrwara mũno. Hĩndĩ ĩyo ndwari nĩ ciĩtigĩrĩtwo mũno. Rĩu tũgĩceraga na airĩtu kũu na anake a kũu, tũrĩ andũ anyinyi mũno. Twĩ tũmwana tũrĩa rĩu twahũragwo mbica twĩkĩte ũũ, nĩ watuona na no ngenaga tondũ andũ acio no makoragwo ũhoro-inĩ ũguo, nĩmekĩraga mũhũri ũrĩa ndĩroige. Tũgĩgĩtwo harambĩ tũthiĩ tũthondeke itĩ kũu, na tũkĩharĩrĩria harambĩ na tũgetwo ageni a gĩtĩo. Rĩu rĩ mũirĩtu tũracera nake ũmenye nĩ wa age itũ, na nĩ mĩaka ya 22 21, na nĩwe tũrĩ mũgeni wa gĩtĩo rĩu we. Rĩu nĩ mĩaka ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 32. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga twĩna arĩa twarĩ nao, ithe wa Cotha nĩ njũĩ ũhoro-inĩ, Magondu, twĩ harambĩ-inĩ ĩyo twarĩte raini andũ marute mbeca. Hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ noti ya ngiri, noti rĩarĩ igũrũ mũno nĩ ya 5. Niĩ ndirĩ wa ndagĩka 8 ndĩ wa tene, ũguo ndũbatiĩ kũnjira. Ũkaruta ciringi 5, tani nĩ ndikana ndarutire ciringi 5 cikĩaga kũgwetwo harĩa kĩondo-inĩ. Ngiuga kaba kwĩyaria ngĩina Rwambe nĩ Gĩthae, kĩriki mandũ nagweta ciringi ciakwa 5 ndaruta.
ona mwanake oni aruta ciringi 5 karuheni ukaruga mogu ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni urakura na ni haraga mundu ngirenga hea cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Uyu nginake ni aruta na andu mararuta mana 5 2,000 no wewe yumia na ciringi cia kuithana to nicio wina cio no re ihuria nicio no riu thina ni riri ni urenda itigirire cia tangatho andu aya maigue nginya ukamoragia ndaruta ni muigwa mbeca iria ndaruta tondu ni urefo yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ukoragia andu mamakio niwe andu mamakio ni nie andu marigwo kadeno kai irutaga mbeca ku na ni Bwana asifiwe sana. Tumitio kundu ari na rithe witu tumitio handu hindi nyenjetwo box iraruga mogu a flow alafu sokerege gutangatha ciringi cia kwa 5 ucio MC onake ni ukite muno na hindi ni ulikare kwa riothe rimite thutha munene wa waruta 5 ciringi ti ciringi 50 ni ciringi 5 cia Kenya sawa. Ni MC yaga isia kwa isi akwaya kinyo na cithano gaikaniri akiaga gutangatha cia kwa ngama cia kwa ndona tangatha ndarugamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Toni urenda uiguike Ngai witu ni mwihokeku ndukanae kwinyarara kana kwiyira no gatagati-ini kondu uyu menyerere muno roho wa mwitio ndugakowataka. Ona ni jiwa na ruta mbeca ciaku kanitha-ini ukoria kana ni itangathirwo ni maramenyire nyina wa Mucai ena andu kuria Ruraya ati urarugamire na mbeca cigana mathi ndirakwira ndirarugamire na 120 maroiga atia maroiga we ni waciarire wega ndakwira makugathiriirie ku wandungirwo kundu makuhoeire mahurire ruhi makena na ta nyina wa ng'ani uria wana haria kiandari anjiririe muririkanira mwari no ugerie kumwita. Okay. Bwana asifiwe sana. Tuone kora hatikaine ya maundu mokigu no mandiko moigaga riria tutoi tutiuragio no ruto ni tumenyete nikio turathoma na tugathikiriria na tukaigua wane korona we hatikaine hiyo. Bwana asifiwe sana. Nigwiraga he mwanake watuheaga jini wetagwo Magondu no ruthina wa Magondu egutinda murorete andu-ini kijini kinene gukuge kigabis tondu baba wakire mbere rutaga wira na tua uguo jeans kwa uciari nyingi acoke muthie nake handu tondu we na 2 kana 3 kana 4 mwikirite nguo ciake inyothe no egutinda uguo Magondu wako umenye we urekira umuthi rucio ri he mundu ngihoete mubuto ucio kana mutia heanaga nguo kwa nyitura na tondu uraigua riria muri kagathaje muri njira ndimunie kwa Magondu gwitu na kwa Magondu ni ta kuma Ruiru nginya Muthaiga no ndari andu aria kwiyendithiriria no no gundi mwiyendithagiriria hari inyu andu akwiyendithiriria biu kwaja wakora wina kanyamu ngihe gacati kamubuto egutigira ni twagia ndugu ona haria muthuri murata wakwa witagwo Mathu Safi wa Kiambu agenagia muno tondu he hindi arugamiriirie uhiki akirikia kurugamirira uhiki sadi yo ndari kwa urucini thuti ira arugamirire nayo uhikire hethi nayo kanitha na ni aratakwa thio no muthi ni ndumureretwo kumu no ndu mekuraihu. Bwana asifiwe sana. Tondirado nawe kuona kana ukirioku Ngai ni atuteithie ndukanae kwirira na ndukanae kwinyarara uthamaki-ini wa Ngai ndukanae kwiyaga
Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Nĩ waigua ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Ũndũ wokĩgu wa mbere nĩ kwĩira, kuona ta ũtangĩhota. Nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ, ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rekei twaũre o mwĩrĩ, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tweherie ũniĩ thĩinĩ witũ, tweherie o mũndũ thĩinĩ witũ, tũtongorio na tũrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtonanĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 niyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte, na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mokĩgu nĩ marĩkũ, maũndũ morimũ nĩ marĩkũ, na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ, tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, mĩbango yothe ya ndaimono. Rũcinĩ rũu nĩ ndamĩbangũra, ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya, kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya, ndaria kĩrathimo. We tuĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niwe wa urathimire na
ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo